Maito. Neto kwambiriirie. Betuguo. Na wegweta maritwa. Ujirire wetagwo. Penina Kavura Gathige. Penina Kavura Gathige. Kuma ku. Kuma Karura ka Murimo. Penina Kavura Gathige. Kavura Gathige. Kuma na uyo nake gwetwa Itagwo Francis Gofe Gathige. Francis Gofe Gathige. Gofe. Gathige. All right. Gathige ni kuonania ni father wanyu. Ni mother my dad. Ni your dad. Mutumia we hareto Kavura ni mamu wanyu. Ni my mother. All right. Riu ri mumite Karura. Kwe Kamunyaka. Kamunyaka noko kamurimo. Ni kuri gathaburia. Kau niko gathaburia. Ni kuri kanyugo karaga kumana gaciye. Ne muthoni ni anjiraga ati ni kuri na gatha moci. Ni kuri kana ne asa nega kanyugo nega hara ukimana gaciye. Ni kanyugo. Nako kiumana ndendero getagwo gathaburia. Nako getagwo kamurimo. Riu niki gwathire ni thaburia ikane ki tondu wene nĩ ũngĩhota gũtuĩra Kavura kana no wakorio nayo gũgĩtwo guo nguona ta hĩndĩ ndiĩ kana nĩ hĩndĩ ya Mũngeretha kana nĩ ya Kenyatta nĩ gwatumagwo nyũngũ nĩ gwakagwo nyũngũ riu nĩkĩo haheirwo rĩtwa rĩrĩkũ riu niĩ ndĩ kana kanini nĩ ngorereire ũguo nyũngũ igĩtumwo kuo na ikĩũmbĩrwo kuo na thaburia. All right, thank you. Riu twina ando akuma kuria Karura tuiganika Kamurimo. Aya na he mundu witagwo Sami wa Karura Kamunyaka. Na noko Kamurimo. All right, thank you. Karibuni sana. Riu no urite. Tukitagwo tha ciana cia my brother. Ciaciarirwo kuria Rongai. Na itiakinyete mucie. No my brother ni acokire agipasi. Na pasire 2022 mweri wa 8. Niguo pasire no mwaka uliku mwaka wa 2022. All right. Riu mwaka wa 2022 tondu 2024 kogwa akuire 2022 ni hokwenda tuka guthurana haya riu ri ciana ici ri maciarite nau mutumia na maciarite nake tutimoe no ciana ni anjirire cietagwo Kavura na Gathige. Na mutumia ni wa Ndeia. Ni anjirite mutumia wake ari wa Ndeia no maikaraga Rongai ni kuo ikarite onyinyu ukire wanake-ini wake. Riu ri tajira atiriri agioka gukua ri ni mari hamwe na mutumia uyu asa na mutumia ucio ndamurehete mucii ciana ici murona ta cia guciarwo mwaka uriku ta cia kuma 2000 kana 99. Aya ni andu agima na nĩ na ibande ni andu agima biũ no mutumia tutiũĩ rĩtwa rĩake no nĩ wa Ndeia agĩtige gweta ũguo na mĩmero ĩkĩhingara rĩu ndingĩhotire kũmũria mĩmero yao ĩkĩhingana akuire atekũhota kwaria rĩu niĩ ndiakĩhotire gũkĩmũhoya ngohoro mũrie mutumia etagwo atĩa rĩu mũriũ waku etagwo atĩa etagwo James Mburu Gathige Mburu Gathige wamea rĩu kĩũndũ gĩkĩ ndiũ nĩ kĩoimire rĩu rĩ andũ boka magakĩoyanĩra oro gũkũ na rĩngĩ ũgakĩona ndũrĩ wagĩtwarwo nginya na ngwĩciria rĩu andũ nĩ mekwenda o ma-insist angĩkorwo rĩu nĩ mũgĩikaranĩrie na mũndũ rĩ na nĩ mũkĩgire ciana rĩu ndũkĩ-insist ũkĩmenya kwao nĩ koguo ndarehetwo kwanyu ndokĩte mũciĩ na kũhĩtania na kuma nwo moimanĩtwo mwaka ũrĩkũ gũka my brother gũka mũciĩ okire o 2009 my father arwara niguo ndamwethire ngĩmwetherera agĩũka 2009 na ndaigana gũcoka ndacokire na kũu rĩngĩ na mũtiamũragia ũhoro wĩgiĩ mũmiatu na ciana arĩ mũndũ mũkiri na maũndũ make maingĩ ndendaga kũheana alright angĩkorwo we nĩ ũratũigua na we rĩu nĩ mũgĩikaranĩtie na mũndũ thaa ici rĩu kũrĩa ũrĩ thaa ici tondũ nĩ ũrokĩra ũratũthikĩrĩria njanjo mũikaranagia na mũndũ na ndarĩ agũtwara kwao rĩu nĩ ngwenda
o insist ukimenya tu kwao agitware kwao ti ukihitha ta mihadarati katiguo. All right, thank you. Ndira gukuririkania ate ale twina o haha ni akuma kuria karura ka munyaka kana kamurimo na riu twina o haha na maretha mutumia wa mundu etagwo James Burugathigi. Mutumia oyu kwao kihumo ni ndeia negera kamera niguo utwarie na andu aya. Mutumia kwao kihumo gwetwe kwerekanaga ni ndeia na maikaraga na Gathigi na mburu wa Gathigi mwena wa Rongai. Guikarania guku kana kihiko giki gia Kamustay ni giacokire kirehe maciaro ma twana twiri kamwe gegwitwo Kavura na kau kage getagwo Gathigi. Kavura na Gathigi no mukuru. Kavura niwe mukuru. Aya kurati Kavura niwe wari mukuru, Gathigi agacoka. Andu adeia nemwe mutumia wina ciana igiri kamwe getagwo Kavura no cio ngietagwo Gathigi. Maciarite na mundu gwitwo James Burugathigi. James Burugathigi ni ahurukire 2022 na ni atigire agweta mugambo ciana ciake cigethwo. Na agweta ciugo o icio mumero wake no kuhingana wahinganire katiguo niguo na agikira na ndaririe ringi nginya gukua gwake. Aikora andu ya ni muranjigua kuria kwa bote amona kai hawetagwo bote wa TikTok. Aikora ni muratoigua andu andeia no nyende mujethere mundu ugwitwo mundeithie gwetha mundu ugwitwo tutie mutumia uri etagwo no ahikitio ni mburu wa Gathigi na agiciara ciana igiri Kavura na Gathigi. Ciana ici ni njui ni iranjigua ni tondu nene. Kavura na Gathigi agiko ni muranjigua ndenda munjaririe tondu ndina shusho wanyu guku na ndina anko wanyu na ni wega mumenye kihumo kianyu ni kiriko kana itigua. Riu ri makire guku wena wendenda we gutuma thiini wa cheza sita urathie ukoya namba ciaku cia munyaka 6 ugucikira thiini wa SMS 24224 namba ciaku cia munyaka 6 citho bocani uri okwenda ucituma gwe thiini wa 24224 ugithaka cheza sita makiria ma maita matatu bonus yaku ya 5000 ndi nayo na kiria waigirira cingihana namba ciaku ciothe urahurirwo maita na kindu gwitwo 5,000 au ni hega. All right, na mundu ugwitwo thank you mundu ugwitwo aya yo ne ngumirora rokahora mundu ugwitwo Bonta onake ageithĩrio muno na menyithio uria Bonta ahana gara twe hamwe mitambo ni miega ni wa Monica wa electronic. Asante sana. Message ya Mpeketoni ni damiona. I am in Mpeketoni Lamu na sikupata kuiona picha ya huo wa Kanguru the mechanic. Kindly send nego gutumira na beno ni muthuri urajira wetagwo Chris niguo wandikite niguo nyamu true caller yaku irandika nyandikira wetagwo atia tondu tuma na andu tugwethaga kuma kure Mpeketoni. Asante sana na nguririkania tuturikia thaa 4 njanjo ni irongereirwo ithaa ringiremwo koguo ndugecirie turarikia thaa 3 wiharirie koguo cai uruge muingi wa guthie nginya thaa 4 twi hamwe. All right, aya both radio and TV tuthie mwena uri ungina tutanathie mwena uri unginya nguririkanie boxes yaku 6 uracagura riu muthu tirahura Faybill urahura star 710 hash star 710 hash star 710 hash star 710 hash wahura star 710 hash uguheo box 6 cagura box imwe iria ugucagura niyo ina mbeca ciaku. Kwa muhiano ni ngucagurite ithaa ringi ria thinacara daba na dathi uguo nyacinda ciringi 8,600. All right, undu uria ureka urahura star 67 star 710 hash star 710 hash star 710 hash wow roguo gacoka riu geterera ki no box imwe ugucagura ndacagura box number 6 kwa muhiano ucokere ukuheo prompt wekere pin number yaku kira gikumira hau
rĩu nĩ ũkũheo message yaku wĩrwo ũrĩa gwathie *710#. Alright, mbeca ciaku hatirĩ draw niĩ ngũka gũkwĩra twĩke, we draw yaku ĩrekĩrwo hau mbeca ciaku igakĩingĩra ciagĩtwara ciuma ciringi 86. Ndiĩ kana no arathiĩ na mbere. Alright, hũra *710#. Alright, rĩu ndĩrenda wĩke ũguo maitũ rĩu ndĩrenda ũkuhĩrĩrie rĩu warĩrie mũndũ ũgwĩtwo mũtumia ũyũ na ciana ici, warĩrie Kabura na Gathogo. Kabura ngwĩciria nĩ rĩtwa rĩaku nĩ tiguo? We nĩwe ũtuĩtwo na nĩ ũrenda kwĩyona nĩ tiguo? Haya, ndũkĩarĩrie andũ aya ũikarĩte oro hau kũmarĩrio mere atĩrĩrĩ, nyita openi na Kabura Gathigi, niĩ nĩ niĩ nyina wa Mbũrũ wa Gathigi ũrĩa wakũhikĩtie, na nĩ mwaciarire ciana igĩrĩ, Kabura na Gathigi. Nĩ ngwenda kũmuona hamwe na ciana ici, githĩ tiguo? Ta marĩrie ũguo. Njĩtagwo Kabura wa Gathigi, njũkĩte gũcaria ciana cia James Mbũrũ Gathigi ũrĩa warutaga wĩra wa gwaka na mbaũ Lang'ata Rongai, na ciana ici ciĩtagwo Kabura Mbũrũ na Gathigi Mbũrũ. Ciana ici ciarĩirwo Lang'ata Rongai na nyina nĩ wa Ndĩia. Ũrĩa ũngĩkorwo acionete aciĩre icoke kwao mũciĩ kĩa mbaũ ndia Ndenderũ Karura wa Gathigi. Alright. Ũguo nĩguo gũkĩhana, angĩkorwo nĩ mũratũigua nĩ mwaigua nĩ mũretwo nĩ cũcũ wanyu. Haya, rĩu we my brother ndũkĩarĩrie ciana ici nĩ ngwĩhoya ciana cia my brother Kabura na Gathigi o kũrĩa mangĩkorwo marĩ maciarĩtwo nĩ mũthuri wĩtagwo James Mbũrũ Gathigi, nĩwe my brother. Harĩa hothe na mũndũ wothe ũngĩkorwo akĩigua marĩtwa macio oke gũkũ gwa Kameme amonithie Maninyarĩ, riboti nĩ ĩgũkinya mũciĩ mona Maninyarĩ. Na nyina wa ciana icio laika korwo nĩ aigua ũhoro wa ciana icio ciake nĩ irethwo, moke na ciana icio ciake nĩ tũramenda othe, nĩguo moke marũgamĩrĩre indo cia baba wao, tondũ hatirĩ ũngĩ ũngĩrũgamĩrĩra atĩ to meho moke marũgamĩrĩre indo cia baba wao. Alright, ciugo ici nĩcio ngwendaga kũigua kuma he brother yake. Rĩu nĩ harĩ andũ mendaga ciana itigoke nĩguo kamũgũnda gatikanyihanyihe. Indo ciake ciĩ hau, yetamaga mũrĩ andũ wega, indo ciake ciĩ hau na gũtirĩ mũndũ ũngĩamba gũthaka na indo icio ciana itokĩte. Alright, rĩu nĩ ngwenda gwĩta Kabura na Gathigi, angĩkorwo nĩ mũranjigua mũke mũrũgamĩrĩre indo cia baba wanyu. Harĩa hothe mangĩkorwo marĩ meyumĩrie moke mone Maninyarĩ na nũngari gũkũ mangĩũka matingĩhĩtia andũ acio erĩ. Alright, mũndũ gwĩtwo Kabura na Gathigi, na nĩ njũĩ nĩ mũranjigua mũrĩ andũ digital, he page ĩtagwo Maninyarĩ original. Rĩu ndĩrona ĩna andũ 600,000. Gĩtũmi kĩa njuge ũguo nĩ tondũ nĩ harĩ tũ-fake twĩna tũnamba tũnini. Rĩu we ũndũ ũrĩa ũgwĩka wathiĩ thĩinĩ wa page ĩyo nĩ ũkuona namba yakwa, nyandĩkĩra nĩ tũkwanĩria. Ngai amũrathime. Mũgũtigĩte Karura kũhana atĩa? Karura nĩ kwega biũ. Mwĩkaga atĩa kũu mũhandaga kĩ? Mbembe na mboco. Mbembe na mboco. Na marigũ. Na marigũ. Rĩu hĩndĩ ĩyo ĩngĩ mũgĩũka rĩ, mũkandehera kĩ? Irigũ. No tũkũrehere irigũ. Thank you so much. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Wĩra tũrutaga hatarĩ ona gwĩtio ro na ndũruru. Nĩguo. Ngiuga ũguo nĩ tondũ hena kwani meni macokete kũhũrĩra mũtumia tawe thimũ. Makamwĩra atĩ Maninyarĩ mena nũngari marenda. Aca mangĩona ndakwĩrwo moke kwa Maninyarĩ. Alright, thank you. Ngai amũrathime na mwĩke wega, mũngeithanĩrie kũu. Nĩguo. Rũciũ ngithe tũgagĩthiĩ kanitha cũcũ. Ũthiaga kanitha ũrĩkũ? Kanitha wa Mwathi nĩguo athiaga harĩa Kĩanjogu. Rĩu ũgeka atĩrĩrĩ, rũciũ ndũkanariganĩrwo, ũkahoya kanya wĩna ngeithi cia kuma gwa Kameme. Mũtungatĩri wanyu etagwo atĩa? Martin Kuria. Mũtungatĩri Martin Kuria wa kanitha wa Mwathi. Twĩna mũtumia ũgwĩtwo Peni na Kabura, kana makũĩ wao makũĩ atĩa? Wa Gathigi. Wa Gathigi twĩnake, rũciũ mũkamũhe ihinda rĩa ũira nena ngeithi na rwĩmbo rũmwe nena ngeithi cia kuma kwa Maninyarĩ. Thank you. Ngai amũrathime. Sawa. Na ũndũ ũcio mũkahoera na nĩ njũĩ nĩ gũkeo Ngai nĩ akeyonania. Gaka nĩ mũkũruta James Mbũrũ onekana i. Rehe nguonie. Kau tena ko huduma na mbere yago. Aya koguo ona huduma no wakĩoete. Nĩoete.
aya ketugo tigwo na copy na mujue msoni agukorwa agibanga nayo msoni ndo copy. Thank you gaya murathimere kai tuthini gwo tuthece cia ngijanjo sawa. All right, Thank you. Aya all right, gwo kuna gwa kana meka yo kama ingi tuthiete ro wega mso all right. Aya ngirora ngona ni tuthiete ro wega na twina ndagika ingi 20 mundu gwitwo mso riu ndenda ndeherwo mundu ungi cucu thie wega na wiyumiririe aya Sawa. we ni wahonokire Kiti sawa. kana mukuru wake honokire aya all right, thank you. Uguo ni nukuga ati mundu gwitwo Gathigi na Kavura aria mwaciaritwo ni mundu gwitwo James Mburu Gathigi. Mamu wanyu ni utaramenya ritwa riake ni inyue turetha gwatuika muke murugamirire indo cia baba wanyu Ngai aromurathima ni njui ni mukwiyumiria aya tuthiete ro wega no ri kwa ihinda riri na wendera we urugamirire mbeca ciaku itiga cia baba wanyu ciaku urera we uhure *710#. Eyo ni undu muhuthu ino ni njira njeru ya kwihotanira tirahuthira riu pay bill undu uria we ureka urahura *710#. Na wahura *710# ri maundu maku maroka memega box urareherwo box ithathatu toguo riu yanyonia wacoka riu ugacagura box iri ukwenda ugucagura box iri ko jagure box number usaguro namba 5 rigi all right, coka riu we prompt jikire pin number edinie ciringi 50 aya nigucoka ndumirwo message menye uria gwacoka gwathie. All right, mundu gwitwo Madam Charity ni ndakuona ngeithie mamu wanyu na wathiongo ekuria Karagasha nyina wa thiongo wa Karagasha kuma kuria Kinangofu Weru town. Andu a Weru mugeithike muno ni mwageithio ni nyina wa thiongo wa Karagasha Ngai amurathime. All right, thank you. Aya okay, ore ogwiko kora *710#. *710#. Beta cia kwiro koro ruwe riu ndukuga ati anga ni wathioro wakaki we cagura box yaku. All right, mundu gwitwo Madam Elena Gashomo watching from US. Nilila na lala ikiisha Ngai akurathime. Wathire US ri ngwisia ni athiete ni gwaratuika ati niguo ati gwitikio ati we US ati no nginya ugaturehera kindu aya ati kana ati we hurega selfie niguo no ngari aroiga. All right, Madam Elena Gashomo, thank you. Na ati no ngari rajito athi US ri oka all right, no nginya na ithuĩ tuthie na wanjirire urenda guthie kundu gwitagwo Illinois. All right, joki wa Seattle no wa mo Nigeria ne mo oga. All right, thank you. Shosho we mwega ni mwamuthondekera microphone kamwa mutwarira na ku microphone ino haha ino ya shosho uyu ino mwamithondeka to turenda tuikare tukionanaga na shosho. Ni tondu waku uyu hau ni hega shosho ni riu ni ndirakuigua ni rajigua awe sawa. Salas acha nikusaidia. All right, riu yo aka hawe sawa gucoka thutha hani igaguite hau ni hega. All right, turathie ro wega ndenda mabange microphone niguo tuthie njanjo tuthiete ro wega na Ngai witu arotwika wega na uririkane njanjo turirikia thaa 4 cia rucini ti thaa 3. Riu njanjo ni irongereirwo ithaa ringi rimwe
koguo tulithia nginya thaa 4 cia ruciini koguo ndukehere uria turikagia thaa 3 tikurikia thaa 3 ona TV turirikia thaa 4 koguo riu ikare ukinyua gaca uruge cai muingaingi Muruguto mzee George Kagima Ngai akurathima na gwike wega ni tondu wa kurugama na kadi iria igwitwo John ni ura mureheire nyumba meri igana meri 3 na irio riu kadi yo icho ni mukuririkana kadi iria twarutete street ini John riu ari formeta muno John agithio guo agitwira ate anyuaga bangi ni tondu wake we wa guikara na company na kuigua heho guikara nja ni ati twamunyita roguo ni atiganire nayo ya moito anyuite hire ndamu reunite na sister yake tondu njerire ethambaga na mai mahehu akiuga amenywe niguo aigue mai ta me mahiu iyo niyo yari ya moico kiria atigitie ri ni ga Chavis na ni anjerire noko atigitie riu andu ahunjia aria acokithitie ri o wa PCA riu no arametikiririe maroka maramuhoera mundu gwitwo John ni arahonokire na une mundu mwega na aratega Chavis na ni arathiete fellowship no kindu kiria kuratuika no kuina ina na hinya muno na ni wega no kugoca aragoca Ngai eguthiagirite ro uguo na itha ringi ni tugukorwo tukimuhurira thimo to nginya ni ageire gathimo tukiigue uguo o ni wira uria Ngai atuteithite kuruta ati mundu akoima from the streets now into being a family man ni John agutuika family man o kuguo kuringana na fellowship athio cirikari no arigia atio wakariuki wakagima irio ni muguciona koguo ni tukwaria na mundu gwitwo John no arikana John uria ni ukuririkana roiga gabangi anyuite o kanini tu ni riu we sawa na honoki na we sawa ha tuthie mwena uria ungi but in the meantime we wanyambe mundu ninge ndaigura ninge ati ninge arahonokire atigana na nyimbo ati cia mataro ni gacathi wa thuo ni ngwenda ni ngwenda gacathi to wena namba yakwa unyandikire unjire uguo kana niguo kurathie aya na ni wega ni ukunyandikira mundu gwitwo gacathi thuo uria wainite horo wigie karori na tucoke mwena uria ungi no in the meantime we hura *710#. We ndiroka ni ukwambura we ona titi ni ndirakunengera mbeca cirokoro hau gitwaro ciake 86 ario nciuma iteke naite ario nacio hau oro uguo msone yo tari ureka ati no ni thimo yake rakihuthika gukuya maundu macio riu aroiga ni kugeria twagika ati *710# tuthie mwena uria cucu mwega ni ndakuona riu wi chonjo ni mwanake uria tindaga ukiuria witao gitoero ni we uria ucio niwe gitoero na muthoni ni we uyu mani nyari riu urona ni uriku thiini wa andu aya niwe neni eni ndakiona we ni wiroragira njanjo riu riko kiri smart atia smart kinyamo giki gifurana giki gitagwo atia kiriku giki giguru kuhumbwo ni twana gitagwo atia giki ri gitagwo ukwira gitagwo atia gitiramenya kata utita kiria gitagwo gia Kenyau giki gia Kenyau giki riu ni gia Kabuku na nyige haya na gitamba yake kehio muno giyu giki kama ka smart muno ni urugari riu ni twana tukuhumbite wega uguo twaku ni twakwa hamare twabitagwo atia gitagwo hana njoki maiko riu no ni muthuri wakwa ndimutigaga na thutha na ngoro ni athire amakaimwe mwari andu ega muno riu thiko ici mundu riu ona ti gukua kuite hindi iyo mutumia tukuma githuraia o katauni ungimuria ndakwiraga ni singu ungimuria akwiraga ni singu ni singu matha ni singu ndari na mundu na muthuri agutiga githurai no inyue muthuri ginya ni akuire na ni mwaragio horo wao Ngai aromurathi kwa ginya kibande-ini riu ri uyu nake mwanake no ni muiritu wakwa uri mukuru ndi mwega mani wetagwo gitagwo Jeni wa Mbui wa Maiko wa Maiko kuma Kino riu ri ni inyu mutheretie muguru uguo Ngai aromurathima Ngai mbere riu ri atiriri riu wa Maiko riu ri mumite Kino kana Kino ni kuoyo ni jikaraga na ikuru Murunyu ni kuri mundu wetagwo Devi wa Murunyu ugeithike muno kwina andu anyua guku Murunyu Devi wa Murunyu nyona gatakoragwo kure mwena wa Gitengera riu ri no urite riu maitu
Nĩ mwana wakwa. Egwĩtwo Tagwo Paul Kinyanjui Njenga. Paul Kinyanjui Njenga. Njenga rĩ nowe Michael? Nĩwe Michael. Okay. Rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ, Paul Kinyanjui nĩ wa gũciarwo arĩ wa kaigana gwaku? Nĩ wa kaigana. Rĩu wenjeni wĩ haha nĩguo rĩu ciũria ta icio ũgacokagia. Kinyanjui rĩ nĩ mwana wa kana wa mamu. Nĩ wa gũciarwo rĩ? Mwanake wa mbere wa mamu. Nĩ wa gũciarwo rĩ? Nĩ wa gũciarwo 1973. 1973. O 1973 ndarĩ o gũkũ. 1973 nĩ ndahĩtie. Nĩ rĩ? Nĩ 73 nĩ Joyce 74. 74. Niĩ rĩu aya magĩciarwo rĩ Mũthoni rĩu mũndũ wa 1974 agĩciarwo niĩ ndarĩ o mũndũ ũrĩa rutĩra wĩra wake, narĩo nĩ ndarutaga wĩra. Nĩ wĩra matingĩtĩkia niĩ ngũikara no ũguo ũranyona nginya ndĩna mĩaka igana mũrĩ nyonaga oro ũguo mũkarigũka kũrathiĩ atĩa. Rĩu rĩ tũgĩũke horo wĩgiĩ Kinyanjui ekũra rĩ? Kinyanjui orire 2011 August. Aikaraga haha Uthiru na family yake. Arĩ na mutumia na ciana ithatũ. Rĩu atĩ rũcinĩ rũmwe ndingĩririkana date no kwarĩ August. Agĩũkĩra o athi wĩra. Athi agĩkomba akarĩa nguo kamera akoruria gũkũ Nairobi maobici-inĩ na area ya Nyamakĩma mũno. Na andũ nĩ mamwĩtaga Gĩkomba Kinyash kana Wahana. Rĩu that day ndacokire mutumia wake agĩtũhũrĩra thimũ the following day agĩtwĩra mũthuri ndanoka. Tũgĩikara thikũ ya kerĩ nĩguo twaripotire. Tũkĩripoti Kabete, tũkĩripoti Central na thabarĩ ya gũkĩmwetha ĩkĩanjĩrĩria. Nĩ twamwethire gũkũ mĩena ya Nairobi, nĩ tũthiĩte Machakos, nĩ tũthiĩte Ruiru na Naikuru no ethagwo, no tũtirĩ twamuona up to today. Nginya ũmũthĩ ũyũ tũtirĩ. Twarĩ ũhoro wĩgiĩ mũndũ gwĩtwo Paul Kinyanjui Njenga kana Wahana kana Kinyash. Kinyash endagia nguo cia second hand na nĩ athiaga akaria kamera kũrĩa Gĩkomba, endagia mĩbuto ya ladies. Harĩ na handũ endagĩria kana nĩ kũrũra ekagira bag agathia akĩdropagi. Nĩ akĩrĩ mũndũ mũũgĩ. Rĩu rĩ family yake tũire kũ? Family yake tũire Uthiru. Ciana cigana atĩa? Ciana rĩu nĩ nene tondũ nginya in fact kana karĩa ka mũico atigire ge kanini rĩ nĩ karekire form 4 last year. Koguo rĩu koguo no gũka kwenderea. Kinyanjui agakorwo nĩ ũranjigua Paul Kinyanjui Njenga kana Kinyash kana wake Wahana kana Wahana. Na rĩu Hana nĩ mamu wao waithanagia na mamu wanyu. Kinyash Kinyanjui Wahana, please no nyende umĩre harĩa ũrĩ. Mamu wanyu gũkũ na twĩ nake na tamaka arokire tene mũno. Mutumia arokire ũkire gũkũ thaa cigana Wahana? Tukinyire 6:30. Rĩu rĩ Hana gũkũ na Hana wĩna mĩaka ta igana? Mamu ena mĩaka 75. Mamu waciarĩtwo rĩ we? Ndaciarĩtwo 1940 k. Andũ aya kĩndũ kĩrĩa mekĩte rĩ tondũ hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ na document ta cia mũthenya wa ũmũthĩ na ũhoro wĩgiĩ kwandĩkwo rĩ no akorwo mũkũrũ gũkĩra nginya ũguo tondũ gũtiarĩ nginya birth certificate na maciaragĩrwo mũgũnda na njĩra-inĩ. Na he karwĩmbo raiuga atĩ aciarĩirwo mũtĩ igũrũ. Nĩ ũririkana karwĩmbo keho ndaciarĩirwo mũtĩ igũrũ? Nĩ waririkana karwĩmbo kau? Andũ maciaragĩrwo o kũrĩa ũrĩciarĩrwo na gũtiarĩ nginya ona kũheo njanjo mwana acavaivaga oro ũguo. Koguo andũ aya no makorwo marĩ akũrũ gũkĩra ũguo. No rĩu mĩaka yake ĩrĩa rĩu to no nginya angĩakĩoire gĩbandĩ ũronania kĩndũ 70 kĩndũ 5 ũguo. Rĩu rĩ maniarĩrĩ of late last year mweri wa 10 rĩ mutumia wake nĩ atwĩrire atĩ nĩ arathiĩte kũgeria kũregister raini na kĩbandĩ kĩa mũthuri ũcio wake yani rĩu kĩa my brother atĩ akĩrwo gĩtingĩregister raini atĩ tondũ nĩ kĩraregister raini ĩngĩ kĩbandĩ kĩu. Kĩbandĩ kĩu na agĩtũhe namba ndĩnayo haha atĩ ĩrĩerirwo nĩyo. Na rĩu mwahũrereka atĩa? Na ĩno ĩkoragwo mteja. Na mwatũmaga M-Pesa roima rĩtwa rĩrĩkũ?
Ndire ndatuma. Ateke ni ngerie. Unengere. Orore nengera ndemegerie turore ekuma ritwa ririku tumenya kana muru wa ithe witu ari o guku mashinani. Ka M-Pesa ya gathimu gakora guku. Aya. Ni ukuhe kamera yo leke ndome kanyamu menye atiri ohoro riu gutuma kindu kinini menye atiri ekuma 0794 menye kuma ritwa ririku 91 12 tukone kuma ritwa ririku gutuma rufia Muthoni no rufia nedo we Oh, good. Ketara Kenya dikira rito. Aketueterere. Okay. Irajira atiriri. Mundu uyu ti registered for mobile money services. M-Pesa cannot send him money. Yeah. Riu yo ndi wagituheire aratuhete atogweka ri wina yo gucokeria ke atogweka ri togwikara tukigeragia na waiga ndethiaga ndithia through all right ndugake make riu ri hana yo ndege gwete ogu ni tondu mwana ake arakitania na hana riu maitu ndenda wiki ogu waririe kahigaka njenga Kenya njui no maundu ni maingi no riu miaka ria njikarite no koti maingi ri ni menyaga maundu ni menyete tu maundu tuigana ona hata gukorwo riri hari o mundu wa murakariri uria tutoi no kana ringi gugithie kaundu watugwika ri we wi hau ri we muciari kanua kau ri Ngai akuheire no urathime na no urume githe tiguo no riu hari okinyite riu ni kurathima haya kanua kau ri no gete mundu na no kamuikie na piano githe tiguo ndira riu uhuthira kanua kau umwite Kenya njui murio ni mamu wanyu hana njoki ndi guku ndokire tene ni tondu waku guku kwa njanjo hari ori murio igua ucoke mucii ta mwariria Kenya njui Paulo Kenya njui nie ni mami wanyu hana njoki wa maiko na nduraga na maithori kuma riria wimire mucii ugithie nduraga ndiraga na nduraga nguhoyagira uguo nie ni nduraga ndi murwaru iguru riaku Kenya njui na riu korwo ni ukeri ona no ngene tondu na kuria ndi murwaru no hone iguru ria gukuona na gukuigua ni ndaguthaitha Kenya njui ucoke mucii ni tondu tutiahitanitie nawe na mucii na ciana cianyu gutire mundu mwahitanitie nake uguo ningi guthaitha na nguturirie maru ngwire ucoke mucii nigetha twaranagirie nawe Kenya njui ni ndirite maithori maingi ona aria nyukwa makarira maithori maingi magikuririra mamenya uria twaikaranitie mucii ona twamenya wari gikeno gia ciana cianyu cianake na ciairitu na riu maturaga na maithori makuriragira magiguita makiuria na ari korwo ni ugoka kana na ari korwo ni magathi uguo na njira mucamanie na mwari wa nyukwa kana mwari muru wa nyukwa uguo ni ndaguthaitha tondu nduri mundu wa gwikite uru kabo ngicoka mucii no nyande mwire ni umwendete na nikio rokire tene ta mwire roguo cucu ni ngwendete Kenya njui na nikio nyumite na ikuru ngoka Nairobi iguru riaku ni tondu ona nie ndikomaga ni gugwiciria na gukwenda ndamenya haria nginyite ni ndiracaya ukatu ni ndaguthaitha nguturiirie maruuki Kenyashi witu ungikorwo ni uratuona kana uri gukinyirwo ni rugano ruru na ni oi haria my brother angikorwo ari
twamwihoya mu contact Kameme na Kinyanjui ucoke na mucie ungiuka tu tukuone no tukene muno mam ni arwarire aturaga thia dialysis twice per week mana no akene muno angikuona ona ithuĩ no tukene tuturaga tukuhoyagira na ni twi na witikio munene muno ati ni ugucoka kuoguo wona rugano ruru kana mundu wothe ungiona rugano ruru please ni turagwita na twana twaku ni twanenehire ona tuo ni tukumisaga muno. All right, thank you. Ucio ni nyina wa mundu gwitwo Kinyanjui na sister ya Kinyanjui me guku Kenyash coka na muci maitu coke mwena uria uthie riu Naikuru gwire nona maithori macio raita thaa ici niguo makia ureke maita magikeno ureke maita uregeita maithori magikeno wonete Kenyashi arugamite okite muoyo sawa muoyo sawa ogene ugeithanirie murunyu gukugeithanirie na muthie wega na hatirio na nduru twetagia na nikwenda gutangatha oringi niguo imara maricio ciigue acio metagia tumia taya mbia ithe tietagia mbia ona nduru retiguo he mbeca uretirio kuingira guku bas na hatirio mbeca ugwitio tukiruta wira uyu haya riu muthie muthoni mso na kiandu riu mahingurire murango kari tugagetagwo muthoni na karaire gukwo wira karokire oira na keyumagiriria muno niko karatuteithia wira uyu kaire tuke hakiri nyingi muno taru macini no niyo karahaithania muthoni tarora macini no kuria kurathi othio na mbere Ngai amurathime ni wira mwega na mu grace mo. Thank you. Aya riu thaici ni thaa 2:01 Kenya East Africa. Kameme kayoka mwingi ino niyo session yaku itahari ya kwikagura kiboka atagathi mehotanire tonye wabogwe man Mudhoni Roger gathaya tena ni watho igeto mansai mo tagwo kata kama wa kamlesh jono hiyanyo ajiko wa glesi wa goji jo waberu kama wa moro wa washiko mzima wainaina na thikiriria ende aria matukiete session number 1 Dino wa Kameme no jugire nyendete everything kuigua ata twi muci ya na Ngai atoria Kameme geko nirogia na igweta neture tutiratigithiria tutiragorwa tutiracoka na thutha gaka ni kayo gaku yurukutwa number 1 tutiragorekia oho uri Kameme. Thank you so very much. Netodo wa kunyitanira hamwe na ithuĩ nguma hĩndĩ cihandire thaa thinacara nginya rĩu cihandĩte thaa 2 cia rũcinĩ. Thank you nĩ tondũ wa kunyitanira hamwe na ithuĩ. Ũririkania nĩ tabarĩra ya njanjo na tũrathiĩ nginya hĩndĩ ĩrĩa cirĩhanda thaa 4. Rĩu nĩ kumanagia na thaa ici nginya hĩndĩ ĩrĩa Jesũ agacoka. Ithuĩ rĩu njanjo ndĩrĩthiraga thaa 3, tũrĩthiraga thaa 4 cia rũcinĩ. Na mũtumia ũgwĩtwo wa Kahũhũ ũgeithĩke wĩ kũrĩa Gabubu ni ndona mutumia wehumbete uria wehumbaga. All right, mundu gwitwo Dr. Gesho wa Wambui wa Ria Dasho rajira happy belated birthday. Thank you. Oh, we share birthday. Oh, happy birthday, happy belated birthday. All right. Aya wawerwa Everedy wa nani atigire kwendia Everedy wendagia ngari ndisawa muno no kuheta gitio muno thank you muno. Aya mundu ugwitwo wa weru wa Everedy uguo niguo kioikaine no riu kiendagia ngari. Mundu ugwitwo Mureithi Pastor Mureithi wa the Ark Church Umoja 3 urajira wi chonjo. Aya ndenda gukumenyithia thiini wa cheza sita ore namba cia kucamunya kaithatha tugacikira thiini wa 24224 uracithoma thiini wa SMS number 24224 ondu muhuthu tu uraingira thiini wa haria we kiongo giaku namba cia munyaka ithathatũ gatagatĩ kemwe nginya ithathatũ cithomboca ni ukwenda ucikire thiini wa 24224 au akire hega ni tuthiĩte oro wega na mundu gwitwo Tom wa Rwathia na wa njira ngeithi andu a kanitha wa kuria Kiunyu. Thank you witherie andu a Kiunyu na magaithika. Muthuri ugwitwo Sam
wa muthuri ogwetwo Ndiang'ui muthuri ogwetwo Ndiang'ui ageithike kuria mwena wa Rware. All right, thank you. Samuel Kigamba mwene ngarari gaenda kuona. Aya, thank you. Tuthie na mbere. Muthoni ni ukubangira microphone tondu riu irathikiriria ruthingo. Etiguo. All right. In the meantime, nyamba kuririkania we nayo uri ugwika. Urahura *710#. Hura *710#. Wona indo igioka. *710#. *710#. Tagura boxi imwe ya icio iria ci ukureherwo hau. Boxi imwe ya icio ina indo. Ina bia. Hata uko na ngiri 300 niyo ina ngiri 300. Hena cia bonus cia ciringi ngiri 30, ciringi ngiri 20, ciringi ngiri 110. Tahura *710#. Maundu maku magikare makiri chonjo. All right, tuthie na mbere na mwena oya. My sister mwega. Mwega muno. Uhoro waku? Ni mwega. Ni ukire? Ni njukire. Karibu sana. Wetagwo? Lucy Kafura Nyambura. Lucy Kafura wa Nyambura. Nyambura. Aya. Lucy Kafura Nyambura. Nyambura. Aya, kuma kuliko gwetwo Maili 7. Maili 7 yaku? Ya Dadora. Ya Dadora. Yes. Oh. Aya, gitari marigo ni kirio hau? Ke hanene. Ke hanene? All right. Ne gatagate ka Saikana Dadora. Saikana Dadora. Yes. All right. Reu no urete? Sister yakwa. Etagwo Caroline Wambui Nyambura. Uria nie fuatete that born witu. Wa Caroline? Wambui Nyambura. Wambui Nyambura. Uria ufuatete? Yes. Orire 2014 mweri wa gatandatu. 2014 mweri wa gatandatu. Orire ku? Mlango kubwa. Caroline wa guciarwo ri? 19 dirikana. No uria joini ate aratanire 38 mweri 8. All right. Reu ri ucio ni uretha? No ndiretha. Ni ukunjirite uhoro wa ciana ciake? Reu ri ciana ciake akiura na ni atigire mwana. Ni mwana kana ciana? Ni mwana. Nieri umwe niwe uyu. Ucio nake atigire mlango kubwa. Wewe na miaka igana? Ucio we mlango kubwa na Promise. How old? 18 years. Uko na 18 years Yeah. Unaitwa nani? Promise Gadhi Wambui. Promise Gadhi Wambui. Promise Gadhi. Okay. Gadhi Wambui. Wambui. All right. Sasa Gadhi. Yeah. Mama mara ya mwisho ulimuona ulikuwa unatoshana aje? Ilikuwa class 3. Yeah. Class 3 Yeah. All right. He mundu wanyandikira message njira manyari he mundu rume guku Narok wa kuma Meru ndamonire TV ni mamu wake mwetha ndimwiraga ainuke ndarenda. I am Joseph Kihoro from Narok. All right. Joseph Kihara from Narok. Reu ikira thiini wa Facebook man nyari original toru namba yaku matini ndiretekeria gutunengera yothe yatunengera 071 gacoka karikia 076 ekatiriri ikira thiini wa Facebook man nyari original ni ukona namba yaku hau nyandikira WhatsApp oro riu. All right. Aya reu ri ulimona kwa umesema class 3. Class 3. Saizi sasa umemaliza shule? Niko form 3. Uko form 3? Yeah. Aya, na unatamani kuona mama? Yeah. Na kuna mtoya ati aliacha? Yeah. Mtoya anaitwa nani? Lawrence Mureithi. Lawrence Mureithi. Yeah. Lawrence Mureithi yako wapi? Ako mlango kubwa. Mlango kubwa? Yeah. Kwa nani? Kwa mama mwenye hatujui. Mama anaitwa nani? Hana. Hana.
Yeah. Ni Mkikuyu ama ni kabila gani? Si Mkikuyu. Kabila yake hatujui. Ni kama Mluya lakini anaongeanga Kikuyu fluent. Yeah. Rĩu Turetha mutumia ogwetwo Lucy Kavura. Turetha No sorry, mundu gwetwo Caroline Wambui Nyambura. Caroline ri he mwana aciarire. Kana gakaretwo atia? Lawrence Mureithi. Arafu riu ritwa ria Slam etagwo Mlami. Kana Mlami. Mlami yoyo ri. Mlami githeti muthungu. Mlami ni muthungu. Kagekero. Back then ari mwerwo na agiciarwo. Ona akigrow. Akeirira iguru. Akeirira iguru ni undu wa guikara riu maica-ini mau ma Slam. Twanageria kuiya mwana ucio. Hana ucio agioka na andu aklemire ni brothers yake. Agitira sitawai wapatia huyu mtoto mpaka ile siku yenye Karo atarudi. From there tukigeria the legal way ya guthie kwa ofisi cia ciana, tugithie Kariako. Mami akinengerwo thigari igire kuma Pangani police station. Agire mwana. Makinya kuu hano ciarehire gicanjama muno. Mari mami na mwana kioyo hindio kari kanini. Makirehe gicanjama. Arehe gicanjama thigari kira mami, mama hapa ni Mathare, twendeni tu mtoto atajileta siku moja. Tondu no mahurwo. Andu no mahurwo, but the good thing is andu area yo ni mamenyaga. Karo alipotea lakini aliachia hana mtoto. Andu ni moe mwana ti wa hana ni wa Karo. Alright, thank you so very much. Ni tondu wa we uratuthikiriria twina mundu gwitwo Lucy Kavura na Promise Gathi maretha sister maretha mundu gwitwo Caroline Nyambura Wambui Nyambura na niwe nyina wa Gathi na ni acokire giciara kana getagwo Lawrence Mureithi ayegati kana Mlami ayegatiga na hana kuria kundu gwitwo Mlango Kubwa na ni turenda riu kana kaigana atia kana miaka 11 years. Mlami, kama unatusikia mahali popote upo, brother yako yuko hapa, Promise Gathi ako hapa na auntie yako Kavura yuko hapa. All right, ndera rohe kamera ino niguo tondera turoga itharu ringi ndituguo icio ni kuga twina nigucoka turacoka. All right, we leo gwika tugicokereria wendera we wifange hura *710# agora box imwe thiini wa icio ithathatu riu ucokere we imwe yacio niyo ina mbia *710# *710# riu *710# wathi uguo ri niguo gwika tokomimida. All right, *710# uguo niguo kuhana. Oya mzito. Wewe, hebu kama nikuplug. Niko na ile kitu imebamba kila mtu kutoka Maslekwi wote hadi wazae. Hii kitu ni noma kuruka. Kitu kali itakupeleka dunia nyingine. Hii stuff ni kama magic. Ni wewe tu umebaki mse. Hapa utaweza kuexperience EPL yote. Magame haziwezi kupita na pia unaweza pata ma statistics manze. Na bado kuna movies, series, soaps, cartoons na documentaries. Na kama wewe ni msana like ma podcast, live radio, DJ mixes na hata live television, hapa uko sorted. Na unajua ni aje? Ni sare. Ni sare kabisa. Download the K24 Plus app upate free premium shows bila kesi. Stream premium content popote ulipo. K24 Plus. Come nikuplug. Mazi, uko kwa date, inaenda tu poa. Msupa amefurahia, ameulizia dish nyingine sijui inaitwaje. Convo inaenda tu poa. Mazi, dem ni msupa hadi unapotelea kwa macho zake. Hata unotice bili kiletwa, unachukua tu na unaanza kulipa. Ndio inafika mahali. Umeweka pin vibaya. Unajaribu tena. Ilikuwa 671, 617, umechanganyikiwa. Mambo imechemka bro. Utachonga viazi. Hapo ndio waiter anakusort. Anakushow wewe ndio kusema bana. Sikuizi kureset M-Pesa pin iko mkononi mwako. Just dial *334# ufuate maagizo na utakuwa na the new pin mara hiyo hiyo. Safaricom for you. Thengio muno ni kuhurira reke nguhe kiugo uturi uririre ta kothi ukana hande meigua gacira ga guthie kwene tondu muthenya umwe ciana ciaku no ciurure cigere gacira kau citari iratu citheca ngwe ni meigua yo handa mahua kana handa macungwa cingikagera ho citwikiriaga endera ndori angi maundu mega. Kupata maundu mega kama sikiza tune yako, dial *860*389#.
Very right. Nituthiete oro wega na ngagicokeria Ngai ngatho ni tondu wa we uranyitanira hamwe na ithuĩ. No menye turithie nginya thaa 4 cia rũcinĩ. Na ti atĩ nĩ thikũ 2 kana 3 kana juma 2 kana 3 aca. Nĩ nginya Jesu acoke rĩu njanjo nĩ irongererwo ithaa rĩngĩ rĩmwe rĩu turithia nginya thaa 4 cia rũcinĩ, both radio and TV. Na nĩkĩo ũrona mũndũ ũgwĩtwo engineer Gĩtoro area na mũndũ ũgwĩtwo Kamsono tũmawũyĩire rakĩnyua na ũguo nĩguo kĩhana. Rĩu ndĩra tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ kwĩ mũtumia ũyũ nĩguo tũmenye kaire kamwana gake gwĩtwo Mlami tũgakona atĩa. Na nijue Mlami kuma kũrĩa mlango kubwa watu wanasikia. Aya, kuna ndugu yako ako hapa anaitwa Promise Gathi ako 18 years. Auntie yako Lucy Kabura yuko hapa. Aya. Na wewe mama ambao unajulikana kama Hana, tungependa tu juu kuna watoto wengine, kuna watoto uko nao, ni vizuri sasa uachilie kijana. Kuna wakati walikuwa wamekuja kumchukua na polisi, sasa haikuwezekana. Tafadhali unaweza muachilia kijana wakae na brother yake na wakae na auntie yao. Alright. Nawe rĩu ndenda we gũbanga, ndenda woe na basi ya kucia munyaka 6 uigire thĩinĩ wa cheza 6 gwĩciĩkĩre thĩinĩ wa 24224. Kaũndũ kahũthũ mũno, ciĩkĩre thĩinĩ wa 24224 na basi ya kucia munyaka 6 ucioe ucithomboca nĩ ũrĩa ũkwenda, uciĩkĩre thĩinĩ wa 24224 na basi ya kucia munyaka ciothe cingĩhana na ũrahũrĩrwo kĩra waigĩre na maita 5,000 na cioka thĩinĩ wa M-Pesa yaku direct chui taria murioro ugu. All right. Na twacoka. Na ndirikanie mundu gwitwo Dan Mokuru no aiga kiandu tu ni kwega na no kwega. Etareire namba hore niguo twaririe na mwanake uria ne he mundu wanyandikira njira he is a witness mundu gwitwo Muthoni ati mwanake ucio ogwitwo John ni mane riunia he is a reformed person yarahonokire. Ithe wa mucoi kuma kuria kamae kenare kana ithe wa gicoke mwarimu Ngai amũrathime na mwĩke wega, mboga nĩ nginyu na karati ciothe cia harĩa mũkawa wetagwo Copolas Boutique Hotel next to Thika Greens. Ngai amũrathime nĩ ũndũ wa kũnyitĩrĩra mũndũ gwĩtwo mũthenya wa ira. Aya mũndũ gwĩtwo Dr. Waweru akũrĩa Gyno Solutions Hospital Wagithio nĩ mheshimiwa no ngari Kinyanjua for na Sagana Electronics. Amjambo. Rĩu rĩ inyuĩ mũrega. Inyuĩ mũratwĩrorera, Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ũmũthĩ njanjo tũtiugĩka na ihenya ũrĩa twĩkaga ta ihenya nginyaga njigua andũ makiuga hau ana tũtinanyita wega ka mũico. Tũratwarithia kahora. Nĩ tondũ nĩ tũrongererwo ithaa rĩmwe koguo ndenda tũrathiĩ nginya thaa 4. Both radio and TV. Karibu sana. Rĩu tũthiĩ na mbere. No kwa ihinda rĩrĩ we ndenda we wĩbange hũra star 710 hash. Hena box ithatũ iria ũranengerwo star 710 hash. Ũndũ mũhũthũ mũno. Na box icio cioka rĩ, we tũcagũre box ĩmwe ta wici. Niĩ ngũcagũre rĩkũ? Ya mũico. Box number 6. Box number 6 ngacoka ngaheo prompt ya gwĩkĩra pin nĩguo matinye ciringi 50. Aya. Ndũgakorwo nĩ kũhĩngĩca wahĩngĩca. Korwo twathiĩ box number 4 tũngĩathiĩ 3,300. Box number 3 33,000. Box number 5 2,100 rĩa 28. Aya. Ndĩra nĩtũgũcokereria. Ndĩra ũhũre star 710 hash. Mbeca ciaku iroka. We nĩwe wĩ kũu. Star 710 hash. Cagũra we nĩwe ũgwĩcagũrĩra box. Na mbeca cia we wacinda iroka thimũ-inĩ yaku. Hatirĩ handũ ithuĩ tũronania nawe. Alright, star 710 hash. Alright. Rĩu rĩ, nani mũndũ gwĩtwo Lucy. Rĩu ndĩrenda wĩke ũguo warĩrie your sister. Atatoiga orire 2014 mweri wa gatandatũ. Nĩ arĩ mũhiku? Asa. Maikaraga nao? Rĩmwe ikaraga mũciĩ na rĩmwe akeikaria area icio cia mlango kubwa na Mathare North. Gaka gaikaraga nao?
mami witũ kumena mĩeri 3. Haya, gaka nako gaka Mlami waikaraga na mami wao. Aikaraga rĩu na nĩwe waikaraga nako? Aikaraga rĩu na Karo. Alright, ndĩra warĩrie mũndũ ũgwĩtwo Karo. Ũcoka warĩrie Mlami. Karo harĩa ũngĩkorwo wewe kwarĩria Karo, mũndũ ũgwĩtwo Gathi arĩrie Mlami. Karo harĩa ũngĩkorwo rĩ, either nĩ ũraigua kana ndũraigua, tũngĩkũhoya ũcoke mũciĩ. Ũke, ngoro citũ nĩ nyinamu. Ngoro ya mami nĩ nyinamu. Na nĩ wega tũmenye kana wĩho kana ndũrĩ ho, nĩguo tweheragie mwĩhoko witũ harĩ we. O mũthenya nĩ tũgwĩciragia. Out of gwĩciria kũu, mami nginya nĩ arwarire, akĩonja biũ. Hau ekĩrĩtwo macuma mũnyiginyigi nĩ ũndũ wa ma-pressure na maũndũ maingĩ. Harĩa ũngĩkorwo rĩ, coka mũciĩ. Nĩ tũrakũhitaji mũno mũno mũno. Ririkana tũtiaciarĩtwo tũrĩ aingĩ, tũciarĩtwo tũrĩ anini mũno. Na ũguo tũrĩ anini noguo tũrakũhitaji. Mwana waku nĩ arakũhitaji promise. Mũrĩithi kũrĩa wamũtigire no gũthĩnĩka thĩnĩkaga, na ngoro citũ pia no ithĩnĩkaga. Harĩa ũngĩkorwo tu, coka nĩ ũndũ wa tha cia mũciari na ciana. O ũguo tu. Alright. Mlami, nani brother ya Mlami? Si uongelesha Mlami na uongelesha mam kidogo. Lawrence bro, mahali huko. Atakao unanisikia ama unisikii. Na ukaribia mic Nakuomba tu urudi. Nakuamini uko sana. Ya my only brother. Na mama mahali huko. Pia nakuhitaji. Nisikia vibaya sana shule. Mtu akisema kitu mama yake alimfanyia, nashindwa mbona mimi. So tafadhali mahali huko. Ukuja na kuhitaji. Alright. Naambia mama tu unampenda mahali popote hapo ajitokeze. Mwambie mama ali huko, mimi nakupenda sana. Taka uliniacha nikiwa mdogo, bado tu nitaishi kukupenda. Mimi nilikusamea kwa hiyo miaka yote tujakaa na wewe. So tafadhali tu urudi. Hivyo tu. Thĩinĩ wa studio cia Kameme FM na Kameme TV Gĩtũngũrũ no kũgagata no kũrora nĩ kĩrĩa gĩa Tanzania. Nĩ tondũ wa kĩeha msa gũikara na ĩno nĩ gũikara nayo nĩ ndaririkana. Wega yũĩ kũrĩa mũtumia ũyũ warĩ, mũtumia ũyũ gwĩtwo Caroline Wambui Nyambura, reke eyumerie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. We kũrĩa borithi itangĩhota, we nĩ ũhotaga. Kana gaka kũrĩa karĩ nĩ gathire kũgerio kũgwĩrwo nĩ thigari, ũkĩgĩa gĩcanjama, onacio igĩtigĩra. Ndahoya Mwathani ũthondeke njĩra mwana ũyũ atuĩke wa gũcokerera family ĩno. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twaona twetĩkia. Amen. Rĩu rĩ, promise. Sasa wewe ukazane tu na maisha, umalize shule na ukue tu jamaa mpoa. Githĩ tiguo? Wewe usiingilie mambo ya mihadarati. Wewe usimamie familia yako. Tuwe hamwe. Na wewe unaenda church? Wapi? Catholic. Joseph. Sasa wewe uo unaenda church, unaomba, si ndio? Na Ngai no arĩkũigua. Mũthiĩ wega, Ngai amũrathime. Na nĩngwenda kũmenya mũtumia ũcio gwathire atĩa.
Mwena namba yake? Kwa sasa tutire. Alright, nĩngwenda mbica ya mũtumia ũcio nĩ harũrũkio, mũtumia ũyũ gwĩtwo Caroline Nyambura wa Mbui. Sorry, Caroline wa Mbui wa Nyambura. Mbica ĩyo nĩ harũrũke thĩinĩ wa screen. Mũndũ gwĩtwo njerie nĩ mũndũ wĩtagwo atĩa? Jesse. Harũrũkia mbica ĩyo mũrũ wa ithe witũ. Jesse ni mũrũ wa ithe witũ. Sasa picha ndio ile. Gathi. Hebu angalia hapo nyuma. Huo ndio mathe? Yeah. Rĩu ndũkeicoke mũciĩ mũndũ gwĩtwo Karo wa Mbui. No igua mamu wanyu nĩ arwarire githĩ tiguo? Hiyo ndio ilifanya agonjeke. Hizo mapresha na hizo vitu zote. Haya. Sasa mkiume na nijo hii kazi tutafanya na hakuna hata nduru tutalipisha. Na no niwe harĩa mũtumia cikaraga? Ni joy. Niwe muciĩ gwake? Unless akorwo athamire. Aya, mwaripotete borithi ĩrĩkũ? Mami aripotire kwa ciana Kariako. Aripoti kwa ciana akiheo thigari kuma Pangani police station. Okay. Aya, ũhoro ũcio no tũkũmenya rĩrĩa tũgũgwĩta kiumagara-inĩ tũkwanĩria. Sawa ni wega. Aya. All right. Thank you so much nĩ tondũ wa wendo wanyu mũnene inyuĩ athikĩrĩria a Njanjo na eroreri a Njanjo. Na just imagine niĩ ndiũĩ kĩũndũ gĩkĩ. Na monanirie atĩa na mũtumia ũyũ marutanire kũ? Ũyũ Hana. Arĩ mũrata wa Hana. No na ndiũĩ mamenyanĩte duration ĩrĩkũ. Njũrie kĩũria ahithaga mwana nĩkĩ? Tutire to understand. Eno thĩ maũndũ maingĩ na nĩkĩo ngwĩra waigua kiugo mũratoka ethithimũkuo mũno. Nitapatiana mlani ile siku Karo atakuja. Nĩ oigire gĩtũmi kana nĩ thiri akĩrĩ naguo mbeca ikĩhotha. Ndaugire na wewe mama Hana, wewe madam Hana kutoka kule hetagwo atia mlango kubwa, unajua uko na mtoto wa wenyewe. Hawa watu wamekuja, mkaongea ukakataa, polisi wakakuja, ukatoa fujo hukuwapatia na mtoto. Na ndio tu ile mwana usi atuirire, nilienda nikampeleka kwa Waluya ili hata wai warudia. Kale ngoma. Pepo nyeusi. Hai. Watu wa kule mlango kubwa mnasikia hii maneno. Huo mtoto huo mlami ako na watoto, wako na watu wao. Kuna brother yake yuko hapa. Ambieni huo mama huo mtoto aregeshe. Na ndio kumenya ya to ogithie. Amen. Maũndũ mamwe rĩmwe nĩ marigithagia. Na nĩkĩo ngwĩraga waigua ũhoro wa arata ũgetigĩra mũno. Anyway, mũndũ gwĩtwo George wa kũrĩa Mũrang'a nĩ ndona nĩ ũkũnyandĩkĩire nĩ wahũrĩra. Na all right, good morning. Thank you. Atwarithia a ngari ciothe na boda boda tuk etc arĩa mahũthĩraga barabara ya kuma Mũrang'a gũthiĩ Kangema maramenyithio atĩ thutha maramenyithio thutha wa ithaa rĩmwe kuma rĩu na nĩ kũhingwo na ihinda rĩa mathaa matatũ 3 hours ihingũrwo hamaĩ. Koguo andũ inyuĩ atwarithia ya boda boda tuk na ngari harĩa Mũrang'a barabara ya gũthiĩ Kangema nĩ kũhingwo na thutha wa mathaa matatũ nĩ kũhingũrwo. Ĩyo nĩ ndũmĩrĩri kuma kũrĩa Mũrang'a. All right, thank you. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Na ndĩrenda gũkũririkania ũrĩa ũgwĩka wewe mwena ũcio, na akorwo nĩ wonire mbia ũndũmĩre 20014 ndĩrathoma thĩinĩ wa message ici cia haha. Ũrahũra star bairo ũkũhũra star 710 hash star 710 hash ndĩrenda ũhũre oro rĩu box iria ithathatũ cikuma wecagũra box ĩmwe. It's very easy na mbeca iroka hau star 710 hash star 710 hash oro rĩu ndĩrenda ũhũre nĩgwatĩre kĩmanjĩka gĩaku kĩa mbia na iroka oro hau. All right, Bonija Ugathũmbĩ ũranjĩra kũoya Lupus Motors twethithĩrie Charles Keiro kũhona nĩ Bonija Ugathũmbĩ kuma kũrĩa Kiserian.
Ane gwonete mundu gwetwo Jau. Mr. Jau. Jaoge. Alright. Mundu gwetwo Jau. Wa Kifoshi. Jira leu wechonjo na no murero ria mwikuria gitaru. Manyina wanyu, mamu wanyu, nyina wa Jau wa Kifoshi. Agaithike muno na your sister. Uyu ni mundu gwetwo sister ya Jau ni urajira uguo na ageithi Jau wao. Alright. Hora star 710 hash. Hau ni ho boxes ya kusi kuma cigana ithathatũ. Cagũra box imwe maũndũ maku maikare makĩrĩ chonje. Tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ. Alright. 250.91. Alright. Na no kahũthũ mũno angĩkorwo we wahũra star 710 hash yaga gũcokeria message no kaũndũ kahũthũ mũno. Tuma message ya namba ciaku ithathatũ gwĩ 250.91 just in case urahura star 710 eka gũcokerio message urahura ukwa namba ciaku cia munyaka ithathatũ utume gwĩ 250.91 murega uhoro waku mwega biũ nĩ mũkire ĩtwero bairo yakwa nĩguo tũthiĩ na mbere wĩtagwo Amarĩtwa njĩtagwo Joyce Njeri. Joyce Njeri. Reke gaikare oro ha muthoni. Joyce Njeri. Njeri kuma ku? Nyumĩte gwitũ kũrĩa njiarirwo nĩ Gatũndũ. Gatũndũ ĩrĩkũ? Gatũndũ North, Kamwangi handũ hetagwo Mbĩcĩ. Mbĩcĩ. Kũrĩa kwa Wagabura? Alright. Nĩ my neighbor. Nĩ your neighbor. Rĩu no ũrĩte? Nĩ kairĩtu gakwa. Kairĩtu gaku? Daughter gwetwo atia? Daughter yakwa etagwo Yvonne Waithĩra. Yvonne? Yvonne Waithĩra. Okay. Yvonne Waithĩra. Yvonne Waithĩra orire? Yvonne Waithĩra orire December 12. Last year? Last year. Na nĩ kũrĩ kana twaragio ũhoro wakwa ha mũndũ gwĩtwo Mũthoni na nĩ ngwĩciria kũrĩ ndika warĩ gũkũ. Kairĩtu kehoka orire gakarathia gaka form K. Kairĩtu gakiũra nĩ konekete rĩu ningĩ gagĩcoka gakiũra. Mũtumia ũcio endagia nyama kũrĩa kũndũ kũu gwĩtwo Dagoretti. Na kana nĩ andũ maranjĩra kana nĩ gacokire ndũ akĩnjicokire gũkĩnjĩra nĩ ngwenda ũnjĩre kana ũconfirm mwana nĩ acokire tondũ twakĩrutire wĩra ũyũ. Alright. Na nĩ njũĩ kana ka mũtumia no egũcoka. Aya. Ndĩrenda rĩu ũhũre star 710 hash. Ucagũre namba ciaku cia munyaka ithathatũ rĩu box ĩmwe ucagũre box ĩmwe one box. Box ĩmwe rĩu ucoke rĩu hau no hena mbia. Oho ningĩ angĩkorwo ndũkũhota kũhũra star 710 hash no woe box either gatagatĩ kemwe nginya ithathatũ ũtũme gwĩ 250.91 ndaria kũrĩ arĩa matekũhotete gũcokerio message ukitumia hii inakuleta haya utume box moja 1 to 6 utume kwa 250.91 box between number 1 and box number 6 utume iliyokuwa ya hau utume gwe 250.91. Alright. Aya rĩu rĩ kana gaka rĩ gathomaga okay karari form 2 karathia form 3 izi agathomagira Kĩonyo secondary kũrĩa Murang'a Gatanga. Nĩ gaku gakaigana? Nĩ first born. First born nĩ ũrĩ tũngĩ? Rĩu rĩ gaka rĩ mũratwarana gatia nako? Okay, tutiarĩ na issues kana ngucanio nake no wĩkĩndũ date 11 ũguo rĩ December. December ni akoretwo mahingĩte last year ni akoretwo tamu ya mwisho ndanathiĩ cukuru tondũ wa challenges 1 2 3 cia school fees ukaremwo nĩ kũrĩha rĩu tũikarĩte nake mũciĩ the whole term ya December nigetha mahingie term ya mwisho
Ngũgĩkorwo hena mũirĩtu ũngĩ warĩ ũrutaga kwa Dreams akĩnjĩra Joyce thiĩ ũndehere maratathi ma Ivoni ngũtwarire nĩgetha akona basi nĩ nyamũ ĩno ĩkoragwo ya nja ĩtagwo Dreams Girl. Maroraga airĩtu macugurikagĩra tũirĩtu ũhoro wa gũtũhe sanitary towels. Ngĩmwĩra nĩ sawa ngĩra Ivoni atĩrĩ kwĩ date 11 Ivoni niĩ nĩ ndauma nĩ ndathiĩ woe maratathi ũtwarĩre Ivoni madam ũcio etagwo Ivoni nĩgetha agũtũrorere nĩgetha agagũtwarĩra ũkona kĩrĩa athiĩ nĩ athire gwa tata wao etagwo Mso aikaraga gũkũ tũikaraga agĩtinda kũu akĩhũrĩra Ivoni agĩkorwo ndanamenya kanitha kũrĩa athiĩ rĩu oka hwainĩ ndamũnegenirie ngĩmwĩra nĩkĩ gĩtũmire arege kũhũrĩra njĩre ndanamenya kũrĩa Ivoni arĩ nĩgetha niĩ nani ndĩmwerethere na ngĩkĩmwĩra rũciũ ũgokĩra ũthiĩ the following day date 12 ngĩũkĩra kĩndũ 5 nĩ ndathiaga kĩndũ 6 ndathiaga mara ndathiĩ ngĩtiga ndamwĩra atĩrĩrĩ Ivoni ũtwarĩre Ivoni maratathi maya nĩgetha ũkarora arabu nĩ athiaga kĩrathi tondũ nĩ endete kũ dance rĩu nĩ athiaga kũ dance ngĩmwĩra watwarĩra Ivoni maratathi rĩ ũcoke okorwo nĩ ũrathi kĩrathi no bange mo ndĩna kairĩtu kanini niĩ na ngiuma na ngĩthiĩ ndathiĩ mara ona itarĩ ndĩracoka nĩguo ndahũrirwo thimũ ngĩrwo kairĩtu gakwa kanini nako korĩra hau gate-inĩ maora twana twĩrĩ magĩthiĩ mathiĩ Ivoni rĩ agĩkuma dance agĩũka kĩrwo atĩrĩ mwana wao ndarone kau kanini rĩu getagwo Sharon akora Sharon wao ndarone kae nĩguo okire akĩũria Sharon yũrire athiĩ kũ akĩrwo Sharon magũthakaga haha all of a sudden tũtinamenya kũrĩa mathire akiuma agĩthiĩ Ivoni akĩnjĩra gũgĩetha mwana wao mwana wao ndanamuona gũkinya thenya tondũ nĩ ndirikanaga manyitirwo magĩtwarwo harĩa Ruiru borithi na kana kau kangĩ marĩ nako na mahũragĩra kĩndũ thimũ thaa 5 cia ũtukũ Ivoni acoka thenya akĩũria atĩrĩrĩ mwana witũ nĩ onekire akĩrwo ca erwo ndanoneka Ivoni noguo oimire ũguo nginya ũmũthĩ tũtirĩ ndindamuona na maitho makwa. Alright. Na he mũndũ wathikĩrĩria rũgano rũu anjĩra mũndũ gwĩtwo Wakabura anjĩra nĩ neighbor mwĩre kwa wa mũtu nĩ arakomenya anjĩra mwambie huyo madam akitoka nipigie nĩ ndĩreciria na ngehoka atĩ he ndũmĩrĩri njega kuma kwĩ Wakabura nona gĩtũmi gĩa gũke gũkũ Ngai akũrehe gũkũ tondũ Ngai nĩ ekwendaga gũgwĩkĩra ũndũ niĩ nĩ njũĩ Wakabura ndangĩkwĩra atĩ ũmũhũrĩre thimũ for no reason Wakabura ũkwenda atĩa na nĩ arakũigua rĩu rĩ mũirĩtu ngwĩciria orire nĩ tondũ wa frustration ici niĩ no ndĩmwarĩrie ndĩmwĩre atĩrĩrĩ atige kũũra rĩu thaa ici etagwo Ivoni Waithera nĩ kairĩtu wendete gũthoma no rĩu ngwĩciria ndathomire tamu ya mũico nĩ tondũ wa mathĩna nyina enamo no rĩu thaa ici rĩu kairĩtu gaka no ndĩkere gacoka na mũciĩ tondũ niĩ nĩ njũĩ he ũndũ mwega ũkuoneka Wakabura ko tangĩhe kahinti menye nĩ atĩa kũrathiĩ tondũ nĩ njũĩ kaũndũ gaka no gũtũme mwana ũyũ angĩcoka Miriam Waithera aroiga Ivoni orire nĩ kũmaka nĩ ũndũ wa mwana wao kũra mwana ũyũ rĩ ũyũ worire tagwo Ivoni mũnene nĩwe Ivoni ũyũ Turetha kau korĩte kanini getagwo Sharon na nĩ twakonire nĩ konekire onekire o mũthenya ũcio tondũ ndamuoire harĩa Ruiru borithi na rĩu Ivoni ũyũ mũnene rĩ atĩ gaka kanini getagwo Sharon na rĩu rĩ koguo Ivoni akĩũra rĩ orire nĩ kũmaka akora mwana wao ndaroneka nĩguo oimire agĩthiĩ aya alright tukirikira gwĩka rĩ nĩ ũkũhũrĩra Wakabura thimũ gĩthe tiguo Wakabura Joseph nĩ mũgũbangana nake na nĩ njũĩ Wakabura rĩu apart from gwetha kana mwana ũyũ rĩ nĩ njũĩ mwana ũyũ angĩcoka rĩ no andũ no mateithanie kana gagathome tiguo Wakabura rĩu rĩra warĩria Ivoni ũmwĩre rĩu rĩ Sharon nĩ onekire no mwĩre Ngai nĩ okaga gũthoma nowe gũthoma ta mwarĩrie
Ivoni ndori kĩenda gũkwĩra nĩ atĩ Sharon nĩ acokire mũciĩ na ithuĩ nĩ twagĩte thayũ nginya na sister yaku Sharon, entire family kinya tata wanyu na mama wanyu gũtirĩ mũndũ wĩna thayũ nĩ tondũ waku. Ona gĩkorwo ndĩ mamu wanyu nĩ ndabĩrĩte handũ wĩ harĩa ũrĩ tu, tafadhali coka mũciĩ. Niĩ ndanagera challenges nyingĩ nĩ tondũ waku, na ndanageria maũndũ maingĩ nĩgetha wĩikare wega na ũthome nĩ ũndũ wa thayũ. Coka mũciĩ, nginya mwana wanyu no akũmicaga. Tarĩaga kĩndũ oigaga atĩ ndamũhe ndĩmũgaĩre gĩa ndigĩrie Ivoni. Coka mũciĩ nĩ ũndũ wa thayũ, na angĩkorwo gũthiĩte atĩa kana atĩa o harĩa hothe. Sharon aigana atĩa? Sharon ena mĩaka 3.5. Mũndũ gwĩtwo Ivoni Waithera coka na mũciĩ. Ĩrĩa nĩkĩ yare manyamu marĩa Muthoni ina calculator zile nini ama ni screen yetu, ni screen yetu. Kwa hivyo kule reception iko sawa. Agĩkorwo nĩ mũrataigua no nyende ũnjarĩrie ũnyandĩkĩre kana TV yanyu ĩna manyamu maya ndĩrona ĩno iitu menye kana nĩ ĩno ĩna ini, ũtwĩre kana ĩno nĩ good, ũtwĩre kana nĩ ĩrarehe mbura ũrĩa nĩwe ũcio nĩwe Ivoni. Ivoni agĩkorwo nĩ ũratũigua mwana wanyu nĩ onekire Sharon, nĩ onekire coka na mũciĩ ona thukuru nĩ ũgũthoma angĩkorwo nĩ ũkwenda gũthoma, angĩkorwo nĩ ũkwenda ũndũ ũngĩ, angĩkorwo rĩngĩ nĩ maũndũ mangĩ ũkwenda. Maũndũ nĩ maingĩ mũno tũngĩka. Koguo mũrũ gwĩtwo Ivoni we coka na mũciĩ, mamu wanyu nĩ agwetereire. Alright, ndagĩkorwo imwe nĩ ngwenda ũtũnengere kĩrĩa kamera ĩyo. Ũcio nĩwe ena gĩtambaya karĩ mũkũrinũ. Asa nĩ cingĩ cia kawaida kĩgohete gĩa hoiti gĩa cukuru. Kamohaga gĩtambaya thukuru. Asa we niĩ ndohete gĩtambaya tene ngĩruta rĩu ko gatigirwo ũguo. Kĩrĩa gĩa gĩthomo? Wagĩrĩirwo gĩthomo kĩrĩkũ? Heroes ya nguo ndaihu. Nĩ kũrĩ cia gĩthũngũ Heroes. Nĩ harĩ okay sasa. Mũndũ gwĩtwo Ivoni Waithera, mbica ĩyo hau nĩyo yaku, na angĩkorwo he mũndũ wonete Ivoni Waithera ũmwĩre kana karĩa kao korĩte getagwo Sharon nĩ konekire. Coka na mũciĩ, maũndũ nĩ maingĩ ũngĩka. Akorwo nĩ kwenda gũthoma, mbeca cia gũthoma nĩ ikuoneka. Akorwo ũkwenda gũthiĩ kothi, Ngai no akũringĩre kĩama, thiĩ ũke, maũndũ nĩ mekuonekana. Ndenda niĩ ũke, no handũ nĩ tũgũbanga nawe tũmenye nĩ atĩa. Alright. No rĩu nawe rĩ, wakamwĩre tũbanganĩte we nawe rĩ, rĩrĩa wĩbange oro rĩu rĩrĩa ũhũre *710#. *710#. Kawaya wa Njĩra TV chonjo. Gwĩciria nĩ ĩno iitu ĩna ini. Hũra *710#. *710#. Box ithathatũ ũcagũre box ĩmwe ya icio. Ĩyo ĩna mbia ciaku. *710#. Aya, ũngĩcoka wone ndũkwenda kũhũra ũguo, no woe box ĩmwe gatagatĩ ka ĩmwe nginya ithathatũ ũtũme gwĩ 25091. 25091 no ũndũ ũmwe. Alright. No ndenda ũhũre *710. Bas, maũndũ maku magĩikare makĩrĩ chonjo. Koguo nĩ ũrĩ namba ya Wakabura? Wakabura nĩ ngũmũnengera namba yaku, tondũ nĩwe wakiuga agĩkũhũrĩre. Reke ngwandĩkĩre namba ya mũndũ gwĩtwo Wakabura Joseph. Ndĩnayo haha 07 aya namba ya Wakabura nĩ weno nĩ ũkũmũhũrĩra. Thank you. Rĩu ndũĩ nĩ atĩa Ngai angĩkagire tiguo kana nĩ gekuoneka. Rĩrĩa wĩũmĩrĩrie oro ũguo. Rĩu ũikaraga kũ? Njikaraga Ruiru. Ruiru mwena ũrĩkũ? Watalam. Ũthiĩ ũngeithanĩrie Watalam. Koguo nokuo korĩire? Nokuo korĩire Ruiru Watalam. We ndũkamake. Oro nĩ megũka wega. Nĩguo. Aya. Rĩu rĩ, Muthoni, Muthoni,
aya reke mutumia ucio ime aya ndakwira andu ni makorwo na mathina maingi na ni njui maya mothe reke mutumia ucio ime hau msongo ongeithanirie kuria wataaramu ndio tiguo mwana itu aya ndenda kwamba we wifange thiini wa chetha sita ureka atia namba ciaku cia munyaka 6 ugusima gwe 24224 24224 aya ciaringana ciothe ukuhurirwo kira waigire na maita 5,000 coka wathaka makiria ma maita 3 nie ndiroka ukwambura ciringi 1,000 nengi ciringi 5,000 bonus. Alright. Muthenya ta wa muthe Ngai ni acokaga na ni ngwenda kumuhe update ya mutumia uria twarehete haha mutumia uria wiriga gukorwo ndeto ciake ikinyaga thiini wa nenda uria merega gukorwo na gicanjama na mundu gwitwo muhunjia Johana ithuĩ tondu ni agitoka ni twakairwo ni aratake na tukiuga ni tukuingirira ndeto iyo ithura twaingirire ni twaingirire no horo wigi guidance and counseling ni ekitwo nyamu yo agicoka haha tukiuma mbeca icio ni ciarorete o ciringi 200 na mutumia ucio ndamukorire akirira na haha turetie maru ngimuria ko tare ni kai gwathia ati akiuga ndareciragia Ngai no amugiria maithori na njira iyo mutumia ucio ngwiciria riu ni ekuhota kururumia maisha make Ngai amurathime na amwike wega ni tondu wa wega wanyu uguo niguo mwekire riu kiria Ngai ngoma ya bangite gya kumunyararithia Ngai agikihuvira akimuikia mbere murugitwo DJ Charles we haria stall number 100 haria thoko ya Kahawa West na ugeithirie Pastor Boniface Mwiti na ugeithirie mama wa mukimo ni tuonanire nake mundu gwitwo Muthoni kuria Kahawa West na akinyambura savasi cie o makiria maitha 3 na riu savasi digirati ngikirehe. Alright eure ni kitu no gika we sawa. Haya my sister Manyare. Jambo. Poa sana, habari yako? Wewe unaitwa nani? Naitwa Peres. Peres nani? Kadhure. Peres Kadhure. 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 Yeah. Kwani wewe ni tuna Kidhure Kindiki. Meru. Na wewe ni Kadhure. Mimi ni Kadhure. Kadhure ni ya Embu ama ni ya Meru? Meru. Ni ya Meru. Yeah. Kuna Kadhure na Kidhure. Kidhure ni mwanaume na Kadhure ni mimi msichana. Ni msichana. Yeah. All right. Yeah. Na salamu zimfikie our super CS kabisa. Kidhure Kindiki kabisa. Yeye ni mchapakazi kabisa sana. Haya. Yeah. Sasa wewe umetoka Meru gani? Chuka. Chuka Meru. Chuka Meru lakini nakaa Mombasa Bombolulu. Bombolulu. Yeah. Na kuna hiyo soko ndio inaitwa kuna soko hapo? Kongowea. Kongowea. Yeah. Ile unasema watu wamepotelea huko. Kuna watu ambao wamekwama huko. Wengi. Kuja huko. Sasa vile tutafanya kwa maana umefika hapa Janjo. Yeah. Namba yetu utapata. Kabisa. Ukifika pale wewe kuwa tu msamaria mwema. Kabisa mimi nitawasaidia. Sasa uende kuna watu wako hapo na watu wa Kongowea wanatusikia pale kwa soko. Sasa hao watu ambao wako stranded nitumie picha zao. Sawa. Wengine ni kama wamepagawa. Kabisa. Si ndio? Sasa hao tutatafuta watu wao. Kabisa. Wewe unataka kualia Gikuyu? No jere Gikuyu lakini broken kidogo. Okay nyomithia na Kadhure. Haya twena mundu ugwitwo Kadhure. Wetagwo riu ringi ritagwo? Peres Kadhure. Peres. Yeah. Kadhure. Kuma kuria kundu gugwitwo Chuka. Chuka. Meru. Tunatafuta nani? Natafuta baba. Yeah. Haya kuna mtu hapa anashinda akinipigia simu lakini ni vizuri wajue nikoonea waniandikie message. Hapa siwezi chukua simu. Haya tena muandikie.
labda siwezi taka kuignore, labda kuna information ya tunatafuta. Sasa tuko na Kathure uretha baba wanyu. Baba wanyu etakwata? Philip Shikuku. Philip. Yeah. Shikuku. Yeah. Huyu ni Mluya. Ni Mluya lakini kuna mama alisema nyumbani kwao ni Mosop. Na nikiuliza nasikia kuna mpaka wa Busia, Kakamega au Kapsabet au ndio wanaita na hizo majina wanashare. Ya jua aliniambia salamu pia alikuwa anasema Chamge. Kwa hivyo huyu inawezekano akona ni Mnandi. Muthoni gwisi ya nyamu ino he mundu urathia gicenjagia. Tondu rona kogwo kiundu gya kuguruka. Kani muthuguria. Ka guikarira muthoni ya akerupa gwiciria nere. Aya. Na wakiruba agaithike hari ari baby top na dirona report yaku ya ka mpesa gaku gakiria ka birthday baby top akoragwe mwaki muno ni atofanga kaguku. All right, no gaithike we hari ari no gaithirie mzee Roger na warukira iyo sister na mundu ungi ogwetwo your brother oyo ogwetwo Mr. Kirumba. Aya o kuma hindi awathire macini no ire behavior ogwo mundu gwetwo wake Kirumba ndona ningi ni nyogoda ndikiwe ni atia. All right. Aya, levuli kwa hivyo huwa alikuwa ni kama Mkalenjin hivi. Ila mama Mluya ama baba Mnandi alafu Mluya. Sasa ninyi wewe ulizaliwa wapi? Mama yuko hai? Mama yuko. Yuko. Aikaraga kwa? Aikaraga Meru, aliolewa. Aliolewa. Lakini sasa na sasa wewe ulimwambia hii maneno? Nilimwambia. Unatafuta baba? Yes, na akaniambia asikuachie kitusi. Hapana, aliniambia ni sawa. All right, sawa. Leule, mbona na ile kuna Philip huyo? Alikuwa mwanajeshi. Philip. Yeah. Rangata Barracks. Hiyo ilikuwa 1985-86. Yeah, alafu kwa hivyo ndio walipatana 96 1986-87 Yeah, na walikuwa wanakaa huko na yeye. Saa waliachana as in yeye alikuwa mkubwa, alikuwa anasimamia ofisi ya AFP office. Yeah. All right. Na sasa wakakuwa na urafiki. Walikuwa wameoana maini ile tu ya walipata watoto but hakuwa amefika wawili, mimi na dadangu. Kuna dada kwa mdogo ama mkubwa? Yeye ni wa 87, mimi ni wa 88. Alikuwa anaitwa nani? Alikuwa anamjua. Dada yako anaitwa nani? Alikuwa anamjua kama Chemtai, but alibadilishwa jina. Huyu mtu alikuwa Mnandi. Lakini Shikuku tu ilikuwa, I think ilikuwa half caste ya Mnandi na Mluya. Sasa Chemtai yako wapi sasa? Ako Ukambani, aliolewa. Na Luya takwata? Mama sejire mukimweta ati? Josephine Murugi. Yeah. Leo ule. Nataka kama umekaa hapo, uweza kumuongelesha baba. Yeah. Mwambie Philip Shikuku, mimi ni mtoto wako. But in the meantime, mudogo to na mudirikane jajo turerekia thainya. Koguo agikoro we ni ukurugite gacai kanini. We ukongerere mai gathia turerekia thainya. Koguo ndukehere nginya mutambo wa TV turerekia thainya. Koguo ndukage na wasiwasi wikare ro hau. Na thiini wa Cheza Sita ndenda uoe namba ciaku cia munyaka 6 ciikire thiini wa ucibange kuringana na uria we ukwenda. Sequence ile ukwenda ta uno ucibange ta urabangite 113366 ugunu wabangite utume gwe 24224 namba ciaku cia munyaka 6 ucitume gwe 24224 pass maundu maku megwikara makiri chonjo. All right, iyo ni Cheza Sita 24224 namba ciaku cia munyaka 6 ucibange. Aya nyamba kuririkania nawe guku ngi uri ureka ni nderwo kingori wa magumu. Okay, sasa na nderwo kugeithia na wakabura Joseph mutumia ucio ndamunengera namba ni mahura
Ni warahura. All right. Alex Jamii Pishori Rais ndona message yaku na musere nduli watu tumira. Alex. Tamanyora musere okutumira. Sawa. Arabu nyarire. Ukikireri. Ona uri mundu ria urendaga gukomio. Agĩũka inbox yakwa. Kana he namba yake ndĩmĩone. Facebook ahingũrĩte tawe. Namba ĩho. Etagwo ahingũrĩte na mbica yakwa kwanja. Amwĩtagia 5,000. This is very wrong. Inbox yakwa rĩ. Ngĩmwĩra gũtirĩ ũndũ ta ũcio. Na ndenda gũtangatha haha njuge ni hatirĩ mbeca twĩtagia kwa njanjo na namba yake nĩ weno aratumire ajira atiriri asha ni yakwa 25 yake ajira ndume yake ni 0725 winayo atumite hau arajira ni secretary wake ati wa Maninyari ati nginyare ndari secretary ndimutumire besha arafu adeithie kagurukaga namba yake nĩ ĩrĩkũ haha ndiwe haha ni ndirenda unengere oro rĩu toro ndenda rĩu yambe thaici ambe onio yes nikengire ndamĩandĩka yarĩire no ndĩrĩ haha this is very wrong ithuĩ tũtirĩ mbeca twĩtagia mũndũ na kuna namba ali withdraw hapo na hiyo namba alimuvire kabisa wakati nilimwambia mimi najua namba ya Maninyari inaanza na 0721 mwisho 901 exactly akaenda direct akatoa haraka hiyo alikuwa ameandika hapo hiyo ya 25 anasema ni ya secretary. All right, this is a con man na nĩngwenda no nginya ekũnyitwo na namba yake ĩrĩa arahũthĩra nĩ 0725 870389 ũyũ nĩyo namba ĩrĩa ya mũici ũyũ mũrahuhu ũyũ arohuhuo mũthirimo nĩ ngoma 0725 870389 na your days are numbered gũtirĩ hĩndĩ ũngĩkonia andũ taya mena mathĩna we nawe wambĩrĩrie kũmakoni ithuĩ tietagia mbia nĩ ndona rĩrĩ ũramwĩrire atĩrĩrĩ namba ya Maninyari atĩ mimi oigire atĩ atũmĩrwo ciringi 5,000 nĩtiguo atĩ ndio hiyo namba toa kidogo hata usitoe 5k toa kidogo kari nusu ithuĩ tikoragwo tũhana ũguo ithuĩ tũrĩ andũ Ngai arathimĩte 0725870389 na akahingũra o page niguo Facebook ĩtĩkĩre akandĩka man.nyari original man.nyari original ina arũmĩrĩri igana unadio 3,000 if we want to set our records aya it's okay it's okay aya ndĩrenda we gũkũririkania atĩ thĩinĩ wa Cheza Sita ũrara namba ciaku cia mũnyaka 6 ũgatũma gwĩ 24224 maũndũ maku magĩikare makĩrĩ mega na nĩ ũndũ ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere na nĩ ũru mũno ona he ũngĩ ndaiguire ningĩ nake ahingũrĩte ka page rĩu ahingũrĩte ka page gaku ona no tũkũmanya ũcio mũno nginya arĩrio onake. All right. Now in the meantime, ndenda we ũingĩre kĩondo-inĩ kĩa mbia ũhũre *710# *710# *710# rĩu ũcagũre box ĩmwe thĩinĩ wa box icio ithathatũ ũgũcagũra box ĩmwe tu *710# ũcagũra box ĩmwe tu peke yake kwa mũhiano rĩu niĩ tũgũthiĩ nawe ũkahora *710# kumanagia na hau niĩ ngũheo box ithathatũ nĩ ndacagũre box number 2 rũrĩa ũgũgĩthiĩ ũkaheo nyamũ rĩu ha gwĩkĩra M-Pesa matinye ciringi 50 peke yake na we mwena ũcio nĩwe wĩkuo mbeca cioima we ũgwĩkĩrwo oro hau. All right. Aya. All right. Aya. Ni ndahata ndawana kĩndũ gĩgwĩtwo ciringi 500 maigĩrĩ na no njega at least ni ndarikava
no box area kedore box area yuma na bia box area yuma na bia ithaa riri ni box number 6 niyo ina 172,000 yani wegitha number 1 niyo ina 36 number 3 niyo ina ngiri ithatu nenda hore star 710 hash star 710 hash o ni guthomagwo mohoro thaa ithatu alright ndona tutigitie ndagika cigana second icio ciganona alright in the meantime nyambe nguririkania ati njanjo turirikia thaa 4 niguo kurathie Njogua Wachira arikia mohoro ma thaa 4 ma thaa ithatu na nie njoke tuthie nginya thaa 4 koguo uria turikagiriria thaa ithatu ri githe ndukiwe ni atia tukurikiria thaa 4 ni turaheirwo ithaa ringi rimwe niguo tuhote kuhudumira wananchi aya hana ni wireta alright ndona tutigitie kindu gigwitwo second cigana ndo mimide guku alright aya ugicoka twathomerwo mohoro bas so githeti uguo alright taune thaa ithatu ithano kinya ithatũ igĩrĩ ĩmwe kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayũ ka mũingĩ.